top notch. Mena magidari the best in the world. Equipment ciothe gutiri matari. Na mena besa nyingi muno cia kurigita andu ao. No America president wa kwara atiriri. Murimu uyu tondu ni muru muno ri. Andu aitu aria mangenyitwo ni murimu uyu kuria DRC matikare huko. Tondu no mareho huko kuhitana kaundu kani. Unyite mundu umwe utambe unine half the population ya America. Maraki ugari uri andu acio tondu no waitu ri guku tutikomenda America. Ni aitu Americans. No ni undu wa kugitira bururi witu ri andu acio matigoke guku. Ni America, ni America, bururi wa America ko gadu komenda. Kwenda andu ukagani arwaru. No matikare ho muci tondu mahota kureho muci mathondekerwo muci. Murimu ucio gwatio mundu umwe uthereme unyite andu othe. Koguo ne gucario kabururi handu. Matwaruku. Nigu andu akuria magaikara aria cia na aria angi marorari. Marara president uria wendete besha muno thina wa Afrika ri. Uria wikaine view agiona besha gutirirwa tangitikira ri ni William Ruto guku Kenya. Agikiaririo. Akirwo ni turenda tuthondekere center ya Ebola. Turi handu ituku. Akiuga kirehe kayu. Kayu anate agwiciru 1.7 billion keheo Kenya. Riu nguria atirika ngere. Ciake. Ati cia guthondeka maundu macio. Angikorwo America ni retigira murimu ucio na niguo ina hinya muingiri wa kiurigitani na kibesha na kiutaramu ri. Guku Kenya niguo twire mathina maingiri. Guku Kenya atari ginya GV gutire. Bandage gutire. Irio cia waru gutire. Machine cia guthima andu cancer gutire. Andu marakwira haria casualty ward. Magite mundu wako matangikira. Kenya ndiri na capacity ya kudira na murimu ucio wa Ebola. Koguo ri murimu ucio ungiuka guku gwitu ri. Kwa bahati bayari unyite mundu umwe ri ni watunina. Ajire andu anju bagakenera horo ucio ri. Covid yokire guku yari gutunina igothe. Gijani gutire mundu yatigaga yoragire mubunge witu hake aba wetagwo Koirange. Ikiuraga andu anene ikiuraga itonga murimu ucio gutire mundu watigire na Covid ndiari no ritu 10% ya Ebola. Ebola yagiuka guku ri ni atunina. Riu mundu tukona ni mundu reckless. Na riu ri ndireguire andu aria akiuga ati andu a Kenya ri matiagirwo ni kurio ni mundu anything maoni mao ri gutire handu marokira. Ni mwike uria wina mundu ucio wetagwo ndware ni uri atongete ni kuiya mbeca cia cha atongete agatongororoka mena Ruto. Riu ri no uri akauga uria kenda gutire undu watangiuga. Riu ri tugacoka ithie tukoria atiriri. Mweshimwa ni mukoragwo na wira wa uici uyu mugaga. Tukoragwo naguo. Shata uri to gukiaria gutire ndungitungika. Andu acio ni tukamoha twa thirikari na tucokie ndu cia muingi. Tugacoka tukarigwa atirika ngethe. Niki kiratumira Ruto genya moyo genya nyuki. Ruto to ndi muwi muno ri ndeka goru tari na gitumi. Ni moni makwa ni maundu meri. Turekia ndeto icio. Agiciria. Murimu ucio ndukire nyamu ndukire ho nyanyuki. Andu aya matukija to ni marangararia andu a Miruri na Nyeri na kuria ngongeri. Makininwa ni murimu uyu majeherera. Namba igiri ngithoma Ruto to ni ndimuwi. Ndi mathomaga me bahasha ndimuonagira iti ni ndimuwi muno. Na nikiri nyingo muingata Kenya. Nikendere da hayo mweke ni andu a Kenya ndimuingate. To ni ndimuwi. Darora deka kabiru. Na Ruto ria ndimuwi. Tondu maundu make ni mahingicanite ndangiona giti. Puru arekire we mwene 19% na irathie gikurukaga niyo ndangithurwo Kenya na niki andu ake no kuiya maraiya marauga ni injury time ni kubora Darora Ruto to ndi muwi muno ri daru thiririo guo kakia kabiru kamuranga muthimari mundu arenda Ebola yuke itambe guku eke lockdown campaign ciothe cia one term irugame kwage handu andu mangithie. Number 2 agie na gitumi gia kurugamia githurano tondu katiba ya Kenya ni itikiritie kungigia na emergency kugie na kindu gitagwo pandemic kiundu national calamity githurano no kurugamia no extend na miaka iri ni ndamurorari tondu ndikimui muno nengo mumenya muno to ikaraga nake ndetuaga kirimu nega na hote kumuthoma na ndamuthomire muno no guo nuguo kuna andu a Kenya tondu ndimuwi gwiciria nyamu ino areciria either two things either aramehira ikipia negethe nini andu a Meru nini na Gikuyu nini andu aya mabweherere tondu amamenete muno kana arenda kuhuthira nyamu yo itambe guku
agie na opportunity ya gwikira lockdown nigetha rugamie campaign cirathie na mbere but two ahote ku extend githurano akowe banga ndikwenda tutenderi muno ndeto cia icio no America rauga kana president Iguri akiuga ni tukoretwo no nyitaniri wa matuko maingi na bururi wa America iguru rigie mirimu maingi hindi ya covid ona murimu wa HIV. Kenya igacoka ikonekana ni bururi we mbere ukiringithania na mabururi mangĩ ma East Africa hakinya ni horo wigie kureho kindu ta kiu giteithiririe murimu ucio ngegituthuka makiria no andu acia America ri matarakienda andu acio mathie kwao matire na thina Kenya ni kiri mbere uguo marauga no mararega andu acio niki mathie kwao na niyo mena facilities iria njega muno thini wa thi na ni andu wao one ni andu wao na yanagiria kayo ni andu wao number 2 facilities yao ri cie mbere ya Kenya maitaigana rimwe mararega andu acio mathie kwao niki ni to ni moi ati ukihando kuria Rabu uguthie wehutie nyuro wehutie ritho egutambe uthie utambie ni moe danger ya murimu ucio na nikio matangienda uthondekerwo kwao riu Kenya irahuthirwo kindu gitagwo guinea pig na ithu tukakona president mukoroku utareciria horo andu ake areciria uria kuona mbeca areciria uria ngenina andu akirima areciria uria ange postpone githurano twagire na mutino munene muno kagere aya reke tugire direct kana ndeto nyonaga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wendete muno na riria wokaga studio ne twatindekanaga muno maundu-ini maya no riu nenge ukorire gwaku mucii na thengio riu ndungitindika muno ndwire ukire gwakwa muthuri ari gwake Ruto ni okite kuya karaowe ngimwira mucii uyu wina muthuri mwene kuo ukakahora na ndugoke na muchenene ko na tondu no wagweta Olkarau tondu wagweta Olkarau reke tuingire kirima tugereire Karau twokeria rucia rurire tugereire Karau Karau ni murarugamia jambere to Gotho ni murarugamia mundu wanyu hi mibango ihana ate